Ndero sara wa boy wake munyi. Tene Jehova thamaka. No yes. Wakameme kayo kamuingi muthenya wa Monday. Kigosho Monday JKA Messiah. Kama kawaida kama dawa JKA iko wima. Oh yes. Mekiteo. Anone Jehova thamaka. Wajatumia mehomo koina mwere no ra bounce no ndira ndirauma thi abounce giroro hau akiraka twara ogu iguru ogu wima yes ndio kakuigagarania njitagwo body chair gathaya tennis njitagwo Sejen Koni watho ita muthenya wa Monday ya tariki 15 mweri wa March mwaka wa 2021 kigangara oh yes how do you do I am well ndikwiriga tatienega Atweka ido ne awareness ndi. Ne awareness ndi tondwara mithindi ya kiriku. Oh, na ndivura indi ya kiriku. The state of the foundation is stable. JKA iko wima. I can authoritatively report that. Netwatindikire wega na muhima mziba. Maundu maikara mesa. Angimuigua ngabura indi. Wina pasweri. Yes. Very well. Mugathi agikiaria. Ni mutongoria wa bururi. Aikirekereria ndombererie. Yes. Na kafi kusaendelea. Endelea tu. Wega no mundu kwigitira. Yes. Itondo gwati okire okuo. Raigua kwina thandu wiu. Yes. Riu bata ni mundu egitire. No kirumirire protocol iria kianitwo ni ministry wa gima wa mwiri. Cia kwigita COVID. Ndio. Chanjo. Kabisa natuaga na indo we. We twina mbeca? Yes. Na to mbeca. Umuthiru twina maundu mega makiria. Hallelujah. Twenda weka kindu to inclusivity. Inclusivity. Yes. Twina mbeca. Ngiri magana maya. Yes. Mere ma mirongo eyo. 230,000. 230,000. Nicio turanjia nacio. Hau niho turambiriria muthenya wa muthi. Yes. Ahotani ithaa riri ni ngiri magana mere ma mirongo etatu. Namba to ile ya paybill. Yes. Paybill number ya 736434. Account ni kameme. Amount wekiraga ciringi igana rimwe. Paybill number ya 736434. Oh yes. Na riu kuma muthi hega undu kange tukuongerera. Ndio. Ni wona andu atano a mbere every hour. Yes. O ithaa. Andu a mbere atano. Aria me wikigana ria mari ya mbere. Yes. O mundu ngiri ngori 5,000. Yes. The first 5 people every hour. Na riu turario guori aria maikirie mbere abare atano ri mena mundu ngori cio tondu icio ni automatic. Yes. Andu a mbere atano o ithaa thaa mugwanja thaa inyanya na thaa kenda. O mundu ciake icio ithano. Wina atano ri riu mena ciao ngori na thaa inyanya noguo guguthie thaa kenda the same. Na tukiriru na hotania yange akimanjika 230,000 Kenya shilling. Ni undu wa gwikira igana ria kuari paybill ya 736434. Account kameme. It's a Monday. Yes. Reure. Heke tugetago riri okui na ikiro. Na twanaria muno horo wegi okui wa matatu. Yes. No ni gokiria cietwo long distance. Yes. Cia masafa. Eci cia masafa. Na masafa ni kuringana na riu we migendere yaku. To kwandu meteketie guthie Nyahururu ni masafa. It's not a small journey either way. Nyahururu hoti haku. Yes. No ni kuri wa dwaro guru. Ni andu maithia Githumo Eldoret Marava. Busia, Luanda, Kisii, Migori. Acio ni mathia kundu gwetwo na Isibania nako. Yes. Tondu muno andu ingi gitaro kia Central ri masafa maria tutamburite muno ni Mombatha. Kude kuguthie masafa. Nyana ithage sobaine. Kombe ne kula yu. Mundu akomaga matiro kamaya. Matatu. Na muthire mura akinya. Oh yes. Nacio ngari cia masafa ri ni cigeragia guthondekwo in a way thabari ni gutuika as comfortable as possible. Yes. And bearable. Ndio. Na nikiona masafa guthia ngari nene. Ni ngari ukuhota guikara wi unyoroketie maguru tamburuketie no komie giti wega. Na ngari itare na mathina ma mwiri. Yes. Ni ngari ni hurukagio ya kura ni twaragwo riu tu cira tukuhi andu ingithuke gucio. Ikanyi
Ekanyihanyihirio thabarĩ. Ekanyihanyihirio rĩu mileage coverage. Yes. Arĩkĩona gĩbathi kĩnene kĩrakua mwĩki kĩanjirie Mũmbatha. Gĩũka kĩrĩa gĩtĩtwo. Na mangĩ makua Arũai. Takĩgĩtagwo Beach Boy. Nĩ thabarĩ cia gĩtori. KZDA. Beach Boy, it is living in its good old days. Rĩrĩa yathũndagia harĩa ũguo Changamwe. Yes. Rĩrĩa augaga. Yes. Rĩu ngari icio cia macabarĩ nĩ ciĩkĩragwo itĩ njega ũrainamia ũguo ũgacũnga. No there are some adventurous people, especially aturi tũtũ haha hakuhĩ, mekĩraga itĩ cira recline, no ngari ĩyo nĩ nini. Yes. Gĩtĩ kĩu gũtirĩ kũrikiraina, no rikiraina rĩtwa. Rĩu cia macabarĩ, ũkĩharũkia no igua na gĩgathiĩ wega. Rĩu gĩkĩthondeka ga space ga kũrikiraina. Mũno box shuttle. Na ingĩthondekwo atĩ ũndũ ũrarikiraini biũ rĩ, mwanjagia mbara na ũcio wĩ thutha waku. Mũkameidia gĩtĩ maru. Tondũ rĩu ũrĩa wĩkĩria hau nĩ gatonye. Ũyũ nĩ wahianyo nĩ enda starehe ciake. Wakamia gĩtĩ, ũkaigua wahinywo nĩ maru ma mũndũ mũgongo. Wewe ongeria gĩtĩ we. Hapa sio kwako nyumbani. Nalisia mutukiti. Kwa darara unalisia mutukiti ndio nini? Na rĩu andũ nao nĩ magĩire kaũgĩ. Nĩkenda icio rĩ, mataima notice nĩ ũranjia gũcũnga. Agatirũra kahora. We ũgĩũkĩra wona mbutu ciake. Ona mbutu. Ona kũgĩa ũndũ wa kuma hina hau ndũngĩruta tondũ nĩ agũtegete. Na andũ angĩ no itĩ cia rikiraina wona mũndũ aikĩtie kũgũrũ haha rwere rwa ndirisha, which is horrible. It's very disgusting. Mũndũ aikĩtie wona yatwara hau. No recline itĩ cia kũrikiraini rĩ, nĩ ciĩkĩrwo mbathi iria cithiaga macaba, mbathi cina space, T-box kana FH. Ciĩkĩre rikiraini. Itĩ cirakoma. Takĩarĩrio kora mũigĩrĩ. Ici cia twa kawaida Mũrang'a maragwa Sabasaba. Nyĩrĩ Ũthaya. Icio ti cia rikiraini. Acana na rikiraini. Ona rikiraini ũcũnge ku. Na ndagĩka 10 wĩ mũkinyu. Wĩcũnga ũguo wĩ maragwa. Rikiraina. Gĩtĩ kĩa rikiraina ningĩ ona nĩkĩendaga gĩtĩ kĩhonie muto. Ĩni, tondũ kwanja rikiraina waguo ũkaigua wathecwo nĩ iru nĩ kwĩ andũ me maru moru. Ta thimbũ cia GSU. Ũkaigua nĩ ahihinya kamuto nĩ gaceke. Rĩu mwĩrĩ waku mũigĩrĩire maru. Ĩtagwĩtira na icembe. Kana ithanwa. Gari mwere weka tu vitu za kawaida tutafika. Tiga gotoko na ngene ya. Recline tigira modern coast, coast air, zita watia baska, icio cia kuraihu. Yes. Recline. Rĩtha mũgwanja. Recline go mũndũ agũthomera igũrũ rĩaku. We ũkĩria gĩtĩ we. Arakwaria. Ruoto tia ũkĩria gĩtĩ we. Tugere kwĩno. Mũgwanja na bota wandu.